modo ere gai kawodo na mwere thank you ni ndo wiki irathirire aria mari online cokerie gai waku ni haria gukinyetie tondu tiga niwe tingiri haha mwathani twakwambararia twagutia tondu gutiri ungitiga we mwathani ngai nitwakuhoya Jehova Ngai thiini witu maundu maria matari mega Jehova Ngai twakuhoya twehererie ithe tutingihota kwirwira mbara tiga we mwathani ngai uturoire we niwe hinya witu niwe thayo witu mwathani ngai twenyihie Jehova Ngai tuhuthire uria we ungiona kwagiriire mwathani ngai twe hinya wa gwika maundu maria magiriire Jehova Ngai thiini witu ni twithugundaga maundu maingi Jehova Ngai ndakuhoya mwathani ngai nitwakuhoya ngai utuike wa ku orchestrate every step for mwathani ngai niguo thiini witu Jehova Ngai twakuhoca na tukakwambararia muthi Jehova Ngai nitwagomana ni undu waku you are here that's why we are here twakuhoya mwathani ngai uria wothe tukwaria uria wothe tukuina mwathani ngai ukorwo we Jehova Ngai ukitu direct tutikahuthia na umundu witu tutikahuthia na professional witu Jehova Ngai twihenie ati turaukinia mwathani ngai twahoya Jehova Ngai utumia like akwa worship not to guide through worship your spirit ikore thiini witu mwathani ngai niguo tukuworship twithiini waku Jehova Ngai no tukuguide mwathani ajania na ithuĩ Jehova Ngai norikania na ithuĩ mwathani na maundu maria mothe tungikorwo tukuganitie from maundu maria mothe tugereire the rest of this week Jehova Ngai twakuhoya Jehova Ngai utwaure niguo tuhota gukuigua mwathani ngai tuhingure maitho tuhingure matu na tuhingure kanua gaitu niguo Jehova Ngai tukugoce na tukuigua mwathani ngai tunyihie harĩ we Jehova Ngai twĩtĩkĩtie mwathani ngai nĩ watũigua na mwathani ngai nĩ ũtwendete Jehova Ngai niguo nikio tũrũmbũyagia o mũthenya ũgatuhe hinya o mũthenya niguo tũkugoce mwathani ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa wendo waku nĩ thengio nĩ ũndũ wa hinya waku mwathani ngai na nĩ thengio Jehova Ngai tondũ nĩ ũtwendete twakwambararia twagũtĩa nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo twahona twĩtĩkia amen. Go.
rucinero wa umuthi kwena omaroraga mautoka mauna makarora indo ciao nyingĩ Jehova Ngai no rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrauga we nĩwe mwĩhoko witũ Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrauga we nĩwe hinya witũ Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrauga we nĩwe ũteithio witũ Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrauga gũtirĩ na ũngĩ tiga we wiki Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrandikire tũkauga we nĩwe hinya witũ Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũratangatha tũkauga we nĩwe ũtũnyitagĩrĩra Mwathani tũrauga tũtingĩhota tũtarĩ nawe mũrũthi wa Juda tũrauga tũtingĩhota tũtarĩ nawe mũrũthi wa Juda we nĩwe hinya witũ we nĩwe ũteithio witũ Mwathani we nĩwe ũtũnyitagĩrĩra oro mũthenya Jehova Ngai nĩkĩo tũratangatha tũkauga tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani nĩkĩo tũratangatha tũkauga we nĩwe ũteithio witũ Mwathani nĩkĩo tũratangatha tũkauga we nĩwe mwĩhoko witũ Mwathani gũtirĩ wa kũhananio nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtirĩ wa kũringithanio nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩwagĩrĩire mũrũthi wa Juda nĩwagĩrĩire mũrũthi wa Juda gũtirĩ na ũngĩ tawe Mwathani we nĩwe mwĩhoko witũ Mwathani we nĩwe ũteithio witũ Mwathani we nĩwe riumagarĩro na ihonokero ritũ Mwathani nĩwagĩrĩire Mwathani nĩwagĩrĩire Jehova Ngai we nĩwe twetagĩrĩra oro mũthenya Mwathani we nĩwe tũcũthagĩrĩria oro mũthenya Mwathani we nĩwe ũtũheaga hinya wa kũhota kumagara o mũthenya Mwathani we nĩwe ũraranagia na ũkaũkĩrania na ithuĩ Mwathani tũngĩkiuga atĩa tiga tũkũgoce na tũkwambararia tũngĩkiuga atĩa tiga tũgũtĩe na tũkũnenehie Mwathani tũkĩte kuga nĩwagĩrĩire Mwathani tũkĩte kuga nĩwagĩrĩire Mwathani tũkĩte kuga nĩwagĩrĩire Mwathani gũtirĩ wa kũhananio nawe Mwathani gũtirĩ wa kũringithanio nawe mũrũthi wa Juda wewe ndiye ngao letu Mfalme wewe ndiye nguvu letu Mfalme wastahili kuabudiwa Mfalme katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini amen amen orĩngĩ ndĩragũkaribisha thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca Mwathani karibisho ũcio ũngĩ ũriganĩtie hakuhĩ nawe mũgeithie mwĩre welcome in the house of the Lord na nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai tũgĩthiĩ kũgoca Mwathani amen Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa we wa we
rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda wĩrathiĩ na mbere kwĩra ngoro yaku yambararie Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ma nĩ arathimĩte bamĩrĩ citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ma nĩ arathimĩte mĩtũrĩre itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ma nĩ ũtũhete ũhoti wa gũka nyũmba-inĩ yake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũramũgoca tũkauga nĩ agĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩekĩte wega mũrũthi wa Juda. Nĩ wega nĩekĩte wega mũrũthi wa Juda. Nĩekĩte wega mũrũthi wa Juda. Ngoro yakwa mbararia Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩwe ũkinyĩtie hau Jehova Ngai. Ngoro yakwa mbararia Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngoro yakwa tũgeria Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgeria Ngai kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ndĩrakũgoca mũrũthi wa Juda. Ndũkainame ngoro yakwa tũgeria mũrũthi wa Juda. Nĩ wagĩrĩire Mwathani. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Nĩ wagĩrĩire gũkumio. Nĩ wagĩrĩire kũnenehio. Ngoro yakwa mbararia Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We nĩ mwĩhokeku mũrũthi wa Juda. Wenda ndũgakĩonanie o rũcinĩ. Wenda ndarĩ hingo na angĩhũrĩrwo thimũ agĩkuoya. Ndakũgoca na ndagũtũgĩria Mwathani. Ndakũgoca na ndakũnenehia mũrũthi wa Juda. Nĩ wagĩrĩire kwambarario rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wagĩrĩire gũkumio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wagĩrĩire kũnenehio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũtirĩ wa kũhananio nawe Mwathani. Gũtirĩ wa kũgumio tawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Unastahili kuabudiwa Mfalme. Unastahili kuinuliwa asubuhi ya leo Mfalme. Nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai. Nĩ wagĩrĩire gũkumia Mwathani. Ũteithio witũ umaga kũrĩ we rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twakuheshimu, twakuinua Mfalme. Baba, twasema hakuna mwingine kama wewe. Wastahili kuabudiwa Mfalme. Ningĩenda wĩciria ũhoro wa mũtharaba ũrĩa Mwathani ahũrirwo na akĩrumwo na agĩtuĩrwo mata nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre itũ. Na ndaigana kũnogio na ithuĩ. Wone ũrĩa Jesu Kristo atwendete. Arata no mathiĩ na magũtiganĩrie, no Jesu ndarĩ hingo angĩgũtiga. Maũndũ ma gũkũ thĩ no mathiĩ na mathire, no Mwathani witũ atũũraga na ithuĩ hingo ciothe. Ũtonga no ũkorwo naguo na ũthire, no Jesu Kristo ndarĩ hingo agagũtiga. Tafakari jinsi ambavyo Bwana anakupenda asubuhi ya leo. Tazama alitundikwa msalabani kwa ajili ya maisha yako wewe. Tazama aliyatoa yote kwa ajili ya maisha yako asubuhi ya leo. Bwana, wastahili kuabudiwa. Wastahili kuinuliwa Mfalme. Wastahili kuheshimiwa Mfalme. Mwathani, tũrenda kũigua kumana na kũrĩ we Mwathani. Ngoro citũ tũcihingũrĩte mbere yaku Mwathani. Twatamani Mfalme, tupe hekima tukiwa mbele zako Mfalme. Mwathani, tuhe umenyo wa kũmenya ũrĩa we wendaga mũrũthi wa Juda. Wastahili Mfalme. Shakunyige dakwambararia na dagoca rĩtwa rĩaku. Thengio Ngai, thengio Ngai, thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thengio Ngai nĩ thayũ
Mwathani turauga nĩ thengio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Turauga nĩ thengio nĩ ũndũ wa tha ciaku cia mũtharaba Mwathani. Turauga nĩ ũrĩa wagĩrĩire mũrũthi wa Juda. Nĩkĩo tũrathikĩrĩria tũkauga nĩ thengio Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku thengio Ngai, thengio Ngai, thengio Ngai. Gũtwenda ũguo tũhana Mwathani tũngĩkiuga atĩa tiga tũkũgoce na tũgũtũgĩrie Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na ibada rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani tũkwenda gũtwarana nawe Mwathani tũhingũrĩte ngoro citũ meciria maitũ na methugunda maitũ Mwathani na nĩgetha warie na ithuĩ mũrũthi wa Juda twatamani wewe mfalme turauga o ta ũrĩa thwariga inyotagĩra ithima werũ-inĩ ũguo nĩguo ngoro citũ cikũnyoteire rũcinĩ rwa ũmũthĩ twaumba na kuamini amen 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 ũrathimwo nĩ Ngai mũgĩikara thĩ gwa kahinda gaka ngũi-inĩ wa ũrĩa ũratũtwarithia hau hangĩ na nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai karibu muhũrĩrei makobi agĩũka na nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai amen amen mwencourage nginya akije haha ndagakĩnoge Mwathani agocwo ĩtũgeithanie ũguo ndĩ na gĩkeno tondũ Mwathani nĩ anjĩkĩte maũndũ mega na akahe thayũ na wiki yakwa ĩrarĩ njega na Ngai nĩ andongoretie na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ amwĩkĩte wega na akamũhe kiumia kĩega kĩiyũrĩtwo nĩ irathimo ciake. Hena kiugo ingĩenda tũgayane kĩrĩa gĩgũtũtongoria session ĩno thĩinĩ wa Hebrews 12 tũgũthoma kamũhari kamwe ũguo kana twĩrĩ. Hebrews 12:1. Hebrews 12:1. Hebrews 12:1. Okay, ngũthoma na Gĩkũyũ. Kuona atĩ nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ gĩkundi kĩnene ũguo kĩa aira, rekei tweherie mũrigo wothe ona mehia marĩa menyitĩrĩire harĩ ithuĩ, tũteng'ere twĩrutanĩrie gĩcindano-inĩ kĩrĩa kĩrĩ mbere itũ. Kamũhari ga kerĩ gakoiga atĩrĩrĩ, rekei tũteng'ere tũroretie maitho maitũ harĩ Jesũ ũrĩa arĩ we mũtongoria wa wĩtĩkio witũ kuma kĩambĩrĩria
nginya kĩrĩkĩro. Mwathani agocwo. Ngwenda tũnyitĩrĩre hau. Rekei tũteng'ere tũroretie maitho maitũ harĩ Jesũ, ũrĩa arĩ we mũtongoria wa wĩtĩkio witũ, kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro. The author and finisher of our faith. Niwe kĩambĩrĩria na niwe kĩrĩkĩro. Koguo wĩtĩkio ũrĩa tũkoragwo naguo, Mwathani niwe wawambĩrĩirie na nowe ũrĩkagĩrĩria. Twamwĩhokera wĩtĩkio witũ kana ũhonokio witũ haha gatagatĩ-inĩ nĩguo tũrĩkĩrĩrie, Mwathani no egũtũhe hinya wa gũtorania. Mahinda maingĩ ithuothe ngwĩciria nĩtũĩ gacuba ka ũkĩ, na maita maingĩ nĩtũgũraga ũkĩ. Ndigwĩciria kana kwĩ mũndũ ũtarĩ wakorwo na gacuba ka ũkĩ. No maita maingĩ gacuba kau nĩguo ũgate-rĩ, ngwĩciria andũ aingĩ haha he kaũndũ twĩkaga, tũgakomagia na ũguo, ũrĩa wothe wĩ harĩa wũikũrũke harĩa thĩ. Na maita maingĩ angĩkorwo ndũragekĩte ũguo gatene, tondũ nĩ ũrenda kaũkĩ kau-rĩ, woyaga gacuba kau ũgakaiga ũũ, akorwo nĩ cai-inĩ kana nĩ gaturungi-inĩ, ũgeterera gagathiĩ o ũcũthĩrĩirie, tondũ hena kĩrĩa ũrenda hau thĩiniĩ. Na kaũkĩ kau ũngĩeterera-rĩ, being patient, nĩgacoka gako kenyewe gategũtataga, ũkona nĩ kambĩrĩria gũtata. Kambĩrĩria gũtata nĩkĩ? Tondũ nĩ wa focus maitho maku na hinya waku harĩ gacuba kau gaikare ũguo nĩguo gaikũrũkie ũkĩ ũcio. Ithuĩ na ithuĩ tũngĩ focus maitho maitũ he Mwathani, twagĩa na gweterera harĩ Mwathani, no tũrĩgĩaga na kĩndũ kĩega. Ũguo ũreterera kaũkĩ kau koime gacamie cai ũcio waku wega, kana gaturungi kau gaku wega. Nake Mwathani wona wamũcũthĩrĩria, marĩa mothe maroneka ta matangĩhotekeka nĩmekũhotekeka na magĩe cama, toguo gacai kau gaku gekũgĩa cama. Koguo nawe mũtũrĩre waku, wona weterera Mwathani agũtatĩrie, akuongerere, koguo noguo mũtũrĩre waku ũkũgĩa cama. Koguo harĩa mũtũrĩre waku ũtarĩ na cama, ũmenye weterere Mwathani nĩegũthiĩ agĩgũtatagĩria. Nĩkĩ? Tondũ twathoma focusing our eyes on God, kũrongoreria maitho maitũ na kwĩ Mwathani, tondũ nĩwe kĩambĩrĩria kĩa wĩtĩkio witũ na nĩwe kĩrĩkĩrĩro kĩa wĩtĩkio witũ. Mwathani agocwo. Na rĩu-rĩ, hena rwĩmbo twainaga atĩrĩrĩ, atĩ onei nĩ wendo mũnene ũtariĩ atĩa Ngai witũ atwendete naguo, twatuĩkire ciana cia Ngai. Ithe tiguo? Tondũ Ngai nĩ wa magegania. Na tondũ tikwenda ngwenda kũina rwĩmbo rĩu-rĩ, no nyine basi igĩrĩ tu, njugie atĩrĩrĩ: tũrĩ agendi ona hĩtũki gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, nĩ gũcaria ithuĩ tũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe. Koguo ithuĩ tũrĩ agendi ona hĩtũki, koguo no nginya maitho maitũ maikarage mafocusĩte wĩtĩkio ũcio twĩrĩgĩrĩire, wĩtĩkio ũcio twetĩkirie, tondũ tũrĩ agendi na hĩtũki. Tũgacoka nakĩo kĩu kĩngĩ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, kĩrarongoreria ũhoro wa kiugo kĩu ndathoma, atĩ gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ, no nĩ tũĩ aguũranĩrio tũkahanana nake Jesũ. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ naguo wa kũfocus maitho maku, atĩ gũtirĩ kũraguũranĩrio. Koguo maitho maku matirona wega, no focus he Mwathani. Ũcio arĩ we kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩa wĩtĩkio waku. Atĩ hĩndĩ ĩyo gũkaguũranĩrio, tũtiũĩ ũrĩa gũkaguũranĩrio, no nĩ tũĩ atĩ kwaguũranĩrio tũkahanana na Mwathani. No nginya tũikare tũfocusĩte kana tũcũthĩrĩirie Mwathani, arĩ we kĩambĩrĩria
na kĩrĩkĩro kĩa wĩtĩkio witũ. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ũira, mũndũ wĩna ũira kana rwĩmbo. Mahinda marĩ oho. Njoki nĩ atũhe mahinda maingĩ ũmũthĩ. Rekei angĩkorwo he mũndũ wĩna rwĩmbo kana ũira ekwenda gũtũrutĩra, rĩrĩ nĩ ihinda. Mũthĩ tũtiraga kana nũ ũrĩa ũkũbangĩte. Ke tũhũrĩre ithe wa Mwangi rũhĩ agĩũka. Mũhũrĩre irũhĩ agĩũka. Karibu ithe wa Mwangi. Gĩthomo gitũ gĩa kiumia twahunjĩirio atĩ harĩ mĩaka 1000 he mwathani witũ no ta mũthenya ũmwe, na mũthenya ũmwe no ta mĩaka 1000, na wendi wake nĩ mũndũ wothe akegwatĩra muoyo wa tene na tene. Na tũkĩringĩrĩria ũhoro wa kũhunjia, na nĩgetha ũhoro ũcio ũkinyanĩre wa mũndũ wothe akagĩa na muoyo wa tene na tene. Na tũkĩririkania atĩ tũtirabatarania gwĩtwo apostle kana gwĩtwo pastor kana gwĩtwo, tũrabatarania o kwaria kiugo kĩa Ngai na rebu ĩrĩa we ũngĩhota. Ira ndĩrarĩirie mũthuri mũrata wakwa kũrĩa gwitũ bũrũri wa Kenya, na tũkoretwo twĩnake ũhoro-inĩ wa kanitha ndi Kenya, na aranjĩra mekwa mũrũ wa nyina, na nĩ aretĩte ciana ciake iria imwĩtaga guka na igeta mũtumia wake cũcũ. Na hĩndĩ ĩrĩa ciana ciake irokĩte, aranyita gatũrũme gake aikarĩtie ciana icio ciake hau, imwĩtaga cũcũ kana guka, aragatema aragaita thakame, na aroiga atĩ o ta ũrĩa Mwathani waitire gatũrũme gaku thakame nĩ ũndũ wa mehia maitũ, ndaita gatũrũme gaka gakwa thakame nĩ ũndũ wa mehia ma ciana ici. Na arathiĩ akĩongagĩrĩra ũhoro ũcio wa gũthaitha Ngai na igũrũ rĩa gatũrũme na thakame ya gatũrũme kau gake. Na rĩu kĩrĩa ndĩarutire kĩnene hau nĩ atĩrĩrĩ, ici nĩ ciana nyinyi, meciria macio nĩ fresh mũno, na igongona ta rĩu metĩtwo tondũ ndĩreragwo amwe maraumĩte Naikuru, arĩa angĩ makauma Nyandarua, Nairobi, kũringana na ciana ciake ũrĩa igĩikarĩte. Nĩ ũndũ ũgũ-stake meciria ma ciana icio atĩ ona mĩaka mĩingĩ nĩ makaririkanaga gĩko kĩu na igongona rĩrĩa marutagĩrwo nĩ gukawe, ona kĩhunjio kĩrĩa gukawe ahunjirie hĩndĩ ĩyo. Ndĩona ũndũ ũcio watwarana mũno na ndũmĩrĩri ĩrĩa twarĩ nayo kiumia, na ndĩraigua nderirĩria ũhoro ũcio mũno na ngoro yakwa, na nĩkĩo ndaigua ndikwenda gũkira naguo. Ona ingĩaga kwarĩria andũ aingĩ mũno, hihi harĩ o mũndũ ũngĩnyita kĩndũ na hihi ũndũ ũcio aigue wa make sense. He professor ũmwe witũ werirwo nĩ mũndũ atĩ tata wao, akĩra tata wao atĩ we nĩ arahonokire. Ithe wa kamba no amũmenya mũno, etagwo Dr. Huguley. Atwĩraga ũrĩa ahonoka erie tata wa akĩmwĩra ndanona arĩ ũndũ mũnene, tondũ guka wao ahoyaga atĩ ũhonokio ũtũre nyũmba yake kinya rũciaro rwa gatatũ, tondũ etĩkĩtie atĩ Kristo e hakuhĩ mũno gũcoka. Na kwoguo ndonire arĩ ũndũ, tondũ atũraga ahoyaga ũhoro ũcio wa njiarwa
kinya rwa gatatu tondu niho meciria-inĩ make no kuri kindu giathiaga tati tondu Jesu ni oire ciara igiri hihi kindu ta 2000 Jesu ndagikinyia tacokete hari andu manaria riu ndeto na muthemba ucio ni undu ucio ngwira guciana inyu ni uhoro ucio wa muthuri ucio wika giko kiu ciana icio ikona na ikona na meciria mao na guthugunda giko kiu giati ekwenda guita thakame muhano wa mwathani witu guita thakame ya Jesu Kristo ndodo wa mehia maitu arahunjia Jesu Kristo na njira ya muthemba ucio Ngai amwike wega na murathime. Thank you. Thank you ithe wa Mwangi ni tondu wa gutuhe kiugo kiu na makiria guturirikania ati thakame ya Mũrungu ya mwathani Jesu iyo niwe tukuraga mehia-ini na niyo yaitirwo niguo ithue tukuragwo niyo ona korwo tene ni kwarutagwo magongona nake mwathani Jesu agiuka akiruta igongona riu rimwe na tukirwo riu nirio ria kuigana kwa riu nirio ritukuraga thini wa mehia maitu. Thank you muno na Ngai arorathima family iyo ya muthuri ucio mature mendete mwathani na mature mamenyaga mwathani ni amakwiriire. Asanti sana. He mundu ungi Pascal? Okay, kireke wambe ohitwo hanini uka tu uka Mr. Maina uka kaito hurira Mr. Maina ruhi. Karibu. Muriega ni njetwo Mr. Maina ndakena muno tondu ithu warutani twendaga gwitwo Mr. kanyamu karia tunyamu tumenyerete niĩ rĩ nĩ honokete na mwathani nĩ aikarĩte akĩmenyagĩrĩra ngoro yakwa na niĩ nĩ menyaga ndĩ mũrangĩre ũrĩa ndĩrenda kwaria nĩ ũndũ wakwa ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũtumia ũrĩa wakwa aikarĩte thĩ na ndoĩ ũrĩa ngwaria ndĩrenda kwaria ti mbara kana kĩ onake nĩ ũĩ tũtikĩrũaga mũtumia ũrĩa rĩ o mwaka-inĩ oro ũyũ rĩ mweri-inĩ wa Mĩrĩ nĩ amwĩrire ũhoro wa mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ kwao warwarire na agĩthiĩ akirĩte rĩ after 2 weeks mũirĩtu nake wa mũthuri ũcio wathiĩte rĩ arĩ mwarimũ wa arutani rĩ nake na rĩrĩa twathiaga Kenya tũgĩkora ningĩ nake arĩ thibitarĩ na nĩ mũrwaru nĩ mũhoteku na Ngai akĩmwĩta. Rĩu harĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ o we rĩngĩ rĩ ũrĩa aikarĩte harĩa rĩ mũthenya wa ira tũratũmĩirwo ndũmĩrĩri kuma kũrĩa Nairobi atĩ mũrũ wa nyina wĩtagwo Stephen Mũrage atĩ arĩ thibitarĩ kũrĩa Mũkũrũ-inĩ na nĩ ekwenda mahoya kana tũkwenda mahoya nĩ ũndũ wa mwanake ũcio tondũ nĩ mũhote no Ngai arĩ ho na nĩ ekũmwĩka wega tondũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa kũrĩgĩte gũkorwo kwĩna mũthũngathũngo kũrĩa Nairobi rĩ na tũmwana tũkĩhũrwo mĩcinga na ndũĩ rĩ angĩ makĩũragwo aingĩ mũno rĩ brother yake yarĩ ũmwe na aramenyekire mũthenya wa kiumia-inĩ oro gĩkĩ gũthiĩtwo ciara-inĩ rĩ gũkĩonwo mũndũ ũrahana ta aragunyagunya kiumia-inĩ oro gĩkĩ na rĩrĩa gwathirwo rĩ kiumia gĩa kerĩ gũgĩkorwo mũndũ taramenyeka wahũrirwo akĩoya gĩikio na agĩikara ho araikarĩte ta kiumia kĩgima kana kiumia kĩmwe na kĩndũ arĩkĩtie kũhũrwo mũno
arĩ thibitarĩ. Ũguo nĩ tũrenda mahoya, mũikare mũgĩtũhoyagĩra na Ngai nake nĩ ekũringa kĩama. Amen. Nguaga ũguo. Tũkũhewa Skyline ndagĩka nini na nĩ tũgũcoka tũrie Reverend Day ahũrĩre ahoere family ya Mr. and Mrs. Maina. Abawaria wa Sky. Nisalimie kwanza. Bwana asifiwe. Nĩnyendaga kũrathima andũ. Na mwanake ũcio, Macharia, kĩrathimo gĩaku. Aya. Nenda kũrathima. Ngai akũrathime na gwĩke wega na gũtũũrie matukũ maingĩ ta ma cũcũ. Si ndio? Mwathani agocwo. Ndahũmũka tondũ Sunday nĩ ndamũheire ũhoro wa athuri 9. Ithe ndiamũheire na mũkĩandĩka. Rũcinĩ rũrũ ngwenda kwaria ũhoro wa mũthuri ũgwĩtwo Thamini, na Thamini niwe mũtumia. Mwena ũyũ ũngĩ nĩ mũtumia Ngatha. Mũthuri Thamini, mũtumia Ngatha. Andũ acio erĩ nĩ mahanaine. Na mũthuri ũcio nĩ atigĩrĩtwo na agetigĩrwo nginya nĩ itũũra, nĩ tondũ nĩ mũgima, mĩthiĩre yake, mĩkĩre yake, mũtũũrĩre wake nĩ mwega, nginya gwake mũciĩ nĩ mwega. Mũtumia Ngatha ndangĩtwo Ngatha o ũguo tũhũ. Ithe mũtiakĩigua brother ũrĩa oiga mũtumia Ngatha. Andũ acio erĩ ngamarelate na Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa weciririe ombe arora thĩ ũrĩa aikaire, akĩigua tha cia thĩ ĩyo, agĩciria kũmba mũndũ ũhana take. Nomba mũndũ, akĩona mũndũ ũcio ena ihoru. Hii inamaanisha ati ti wega ukorwo wĩ wika. Ndiroiga ukorwo wĩ wika ati tondu ndunahika kana tondu o ũrĩa ũkĩrĩ. No rĩrĩ, ti wega mũndũ aikare wika. Koguo rĩ, Ngai nĩ atwĩciririe mũno na agĩtwenda na akĩhe andũ fellowship ya mũndũ ũyũ akĩũmbĩrwo mũratawe wa kũmũkenagia. Niĩ ndarũgama njuge atĩrĩrĩ, o ũguo Mwathani Jesu atũiguĩrĩire tha, ona ithuĩ rekei tũkinye makinya macio mega ma mũthuri Thamini na mũtumia Ngatha. Twendane, tũcũre twendanĩte na tũrũmbũyanie, ũkarũmbũia ũrĩa ũngĩ. Ti kuga atĩ tondũ wĩ single ta wa Skyline no kinya ngorwo na mũndũ tũrateithania nake mathĩna na rĩu nĩruo rũgendo rũrĩa rwega mũtũrĩre-inĩ wa thĩ ĩno kinya rĩrĩa Jesu witũ agacoka. Na rĩu chapter ĩyo ya athuri acio 9 na inyuĩ community mũthiĩ mũkĩroraga, nĩ mũkũmenya ũyũ nĩ mũthuri wa mũthemba mũna, ũyũ nake nĩ baby father,
Bwana asifiwe. Amen wa Skyline. Kai tumuhurire ruhi. Pastor is okay. Sawa sawa. Tukuongerera ndagika nini niguo tuhoerwo ni Pastor Day tucoke tuoe muhothi. Pastor Day tukwenda kukurequest uhoere family ya Mr. and Mrs. Maina ni ndo wa maundu macio makoretwo magithiira through. Mwathani agocwo nĩ ngũria ithe na nyina ikamba moke haha please nĩgetha reke mahoere marĩ haha makuhĩrĩirie kĩgongona. Arĩa matoĩ mũtumia ũcio na mũthuri ũcio nĩ ithuĩ na nyina Nyambura twamarũgamĩrĩire ũhiki, no ndikĩrĩ mũkũrũ kũrĩ njamba ĩno, tũrĩ a rika rĩmwe ona tũkĩmarũgamagĩrĩra ũhiki. Ibuku ya Romans chapter 8 rĩroria atĩrĩrĩ, Paulo arĩkia kuga kwĩna mathĩna magerio maya na maya na maya na maya, ikuũ nĩkĩ kĩngĩtũtigithania na wega wa Ngai? Akiuga hatirĩ kĩndũ kĩbatiĩ gũtũtigithania na wega wa Ngai, tondũ nĩ tũrĩ ahotani ona rĩrĩa maũndũ moka. Nyina Nyaikamba, ona maũndũ moka ũguo moka-rĩ, hatirĩ kĩndũ kĩbatiĩ gũgũtigithania mwena ithe wa Nyaikamba na wendani wa Kristo na wega, tondũ arĩ o gĩtĩ-inĩ arĩ muoyo nĩwe ũkoragwo na mũtaratara witũ, nĩwe ũmenyaga nĩwamenyire rĩrĩa tũgũciarwo na rĩrĩa tũkoima thĩ ĩno. Nĩ ngũria andũ acio angĩ marũgame twoe moko maitũ na igũrũ tũhoere andũ aya, tondũ I believe in the priesthood of all believers. Ngai ithe witũ nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Kiugo gĩaku gĩkuga harĩa erĩ kana atatũ magomanĩte, we nĩ ũkoragwo ho. Na rĩu nĩ ũkĩrore wone nyina wa Nyaikamba na ithe wa Nyaikamba, maũndũ maya mothe magereire nĩ ũkoretwo hamwe nao. Daudi nake akiuga ona ingĩtuĩkania mĩkuri na nduma ta ya gĩkuũ, atĩ nĩ ũrĩkoragwo ho, nĩ ũrĩmwaragĩra metha o gatagatĩ-inĩ ga thũ ciake. Rĩu tũgĩkũhoya atĩ Ngai ithe witũ ũrũgame na ithe na nyina wa Nyaikamba na arĩa angĩ othe mahutĩtio thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ mathikĩte, andũ acio mathikĩte, na ũyũ ũngĩ nake nĩ mũrwaru arĩ thibitarĩ-inĩ, na we nĩwe ũĩ wendi waku thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na rĩu tũgakũria atĩ ũmũnyitĩrĩre, ũmũtangĩkĩre, ũmwĩke maũndũ mega maũndũ-inĩ mothe. Ona ũnyitĩrĩre bamĩrĩ ĩno, ũmahe thayũ, ũmahe hinya, ũmahe indo iria ciĩtagio kaingĩ rĩrĩa tũrĩ Amerika, iria ingĩthiĩ gũteithĩrĩria. Ona arĩa angĩ othe marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mangĩkorwo marĩ na mathĩna matiganĩte, tũririkane, na no ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Thank you mũtungatĩri. Ngai nĩ ekũmaũmĩrĩria na Ngai nĩ ekũmeka maũndũ mega na ahonie ngoro ciao. Tũkuoya mũhothi offering na nĩ tũgwĩkĩrĩrwo rwĩmbo nĩguo tũrute to the song, turute mihothi itu. Thũmbĩ inyuĩ nĩ inyuĩ ciana cia ũthamaki, ero nĩ ngarĩonaga, igũrũ rĩero nĩ ngaikaraga, igũrũ rĩero nĩ ngatũũra kuo, tondũ nĩkuo ndũire ndungatagĩra. Saremu ero ikũrũke
mũhiki gathagathaga. Coke ngatho Ngai mwene hinya wothe mwembe wa igũrũ na thĩ, thengi baba nĩ gũtũrehe nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe. Thengi baba nĩ gũtũhe imwe cia iria ciumĩte mĩhuko itũ, cirathime ririkana mĩhuko ĩrĩa ciaima kwarĩtwa rĩa mũrũgũ Yesu Kristo twona twĩtĩkia. Asanti Baba Faith, Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio. Mathaa maitũ nĩ mega na Ngai nĩ egũtũhe kiugo gĩake kũgerera kwĩ ndungata yake. Tũrũgame na igũrũ twamũkĩre mũhunjia witũ wa ũmũthĩ, tũmũhũrĩre rũhĩ, tũmũ encourage Mr. Njogona, mũhũrĩre irũhĩ. Karibu Njogona. Amen. Neto Kenera Miss Chaplain Mary nego tũtungata kahinda kau. Thengiũ mũno. No mũikare thĩ. Mũrĩega. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Njogona kwa arĩa matanjũĩ. Nĩ nyendete Ngai nĩ tondũ nĩwe wanjĩtire na akĩhe ona ũũgĩ wa kũmũmenya, na ũũgĩ-inĩ ũcio nĩ kũrĩ hinya ona wa kũmũtungatĩra. Amen. Herebo ndabundithirio nĩ apostle nyendete na nĩ ngũkĩrũina. Amen. Jesu koro ndwanjĩtire igĩrĩ gũthikĩrĩria andũ, igĩrĩ kũgiĩka, igĩrĩ gũkua ngoro, o ta rwĩgĩ rũgwĩtigĩra hũmũka kũraya ma, rũkenyarara rũkemena rugakwĩra gĩtara-inĩ. Jesu we, Jesu reke ngũinagĩre, ndĩ mũhuro wa riũa, ũheaga mabataro makwa o mũthenya, na niĩ ndigwĩtigĩra makũmbĩ, Petũrũ etigĩrire kĩriganĩrwo mena Jesu akĩambia gũthirĩra. Mahũa nĩ mathaka mũno ũkĩoha ndembĩrĩra-inĩ, nĩkĩo kĩheo kĩa mũrata mũciari ũkwendete, na makũinĩre rwĩmbo rwerũ o mawe twendete, na nĩyo wetigĩrire ũkiuga ndũgũtungata. Jesu reke ngũinagĩre, ndĩ mũhuro wa riũa, heaga mabataro makwa o mũthenya, na niĩ ndigwĩtigĩra. Petũrũ etigĩrire kĩriganĩrwo mena Jesu akĩambia gũthirĩra. Amen. Rwĩmbo rũu nĩ ndĩrwendete mũno nĩ tondũ he mwĩto ithuothe tũhetwo nĩ Jesu, agĩkũhonokia kana agĩkũruta kũrĩa akũrutire, nĩ arĩ na hope. There is a hope of the calling. Arĩ na mwĩhoko agĩgwĩta o toguo twerwo haha, tũkahunjagia, tũkaragia ũhoro wake. He mwĩhoko wĩ thĩinĩ waku Jesu arĩ naguo, akĩmenyaga ũyũ nĩ ndamweheria nĩ ũndũ wa maũndũ maigana ũna, egũthiĩ akĩhingagia. Amen. Ũmũthĩ ngoro yakwa nĩ ĩkeneire Jehova ona nĩ ũndũ wa kũheo kahinda ga kwaria Gĩkũyũ na kwaria ũhoro wa Ngai witũ. Ibuku rĩa Psalms riugaga ngoro yakwa nĩ ihũrĩtwo with a good theme. My heart
is overflowing with a good theme to sing or to compose a composition concerning the king. Amen. Kwenda kwaria ohoro wa hinya thiini wa kumumenya, the strength in knowing the Lord. Amen. Tukwajereria thimo 16 muhari wa 17. Andũ arĩa arũngĩrĩru barabara yao nĩ mũndũ ethemagie ũũru-inĩ. Ũrĩa ũmenyagĩrĩra njĩra yake nĩ muoyo wake aragitĩra. The highway of the upright is to depart from evil. He who keeps his way preserves his soul. Tucoke thimo ĩyo ya hau mbere, thimo 15 mũhari wa 24. Harĩ mũndũ ũrĩa mũũgĩ, njĩra ya muoyo no ya mwambato, nĩgetha ethengere kũrĩa thĩ kwa ngoma. The highway of the upright is to depart from evil. Then this one tells us the way of life winds upward for the wise, that he may turn away from hell below. Tuthi na mbere. He thimo ĩngĩ, thimo 30 mũhari wa 19. Proverbs 30 verse 19. Nĩ rĩrĩ, nĩ mũgendera wa nderi rĩera-inĩ, mũgendera wa nyamũ ya thĩ igũrũ rĩa ihiga, mũgendera wa marikabu ĩrĩ iria gatagate, mũgendera wa mũndũ mũkĩendana na mũirĩtu. So there is a distinction, there is a he mũndũ wĩ haha ũrĩa ũhonoketio na akagĩa ũũgĩ na akamenya he mĩena ĩrĩ, he mwena wa gũkũ thĩ, thimo ĩgatwĩra nĩ kwa ngoma, tinie ndauga. Agacoka akauga hena njĩra ĩyo ĩretwo highway, harĩa arĩa mageraga hau makaiga ngoro ciao, kana their souls are preserved. Chaplain Mary nĩahingũra nauga tũngĩrora igũrũ he ũũkĩ tũheagwo ũgatũma mĩtũrĩre itũ ĩkagĩa cama. Nake Reverend Day nĩakorwo auga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũtigithania na gũtibatairwo gũkorwo kwĩnakĩo kwĩ wendo wa Ngai. No rĩu-rĩ, rĩmwe nĩ gũkoragwo gũtihana ũguo, nĩ ũndũ mĩthiũ kana thiũ citũ nĩ ciroraga na thĩ, tũkariganĩrwo nĩ mwena ũcio wa igũrũ. Barabara ĩgwĩtwo highway nĩ handũ andũ maingĩraga magathiĩ express makahanyũka. No kwĩ rĩmwe wĩ highway wikagia maitho kũrĩa ũgakora barabara ici nini matindĩkanĩte kũu, kũihũire nduka nyingĩ. Nĩ arenda gũthiĩ Walmart, ningĩ agekora nĩ aingĩra McDonald's, nĩ ahĩngĩcirwo nĩ ũyũ, kwĩna matawa no nginya arũgame. No kwĩna highway ĩrĩa express, wauma haha
ũgũthiĩ nginya kũrĩa ũrenda. Nowe wagerera kũrĩa kĩanda nĩ uge ũmũthĩ nĩ ngũgũra mũcere, nĩ nginya ngerera harĩa wananchi njoe kahũa wanange mathaa. No kwĩ highway ĩrĩa ũgũthiĩ ũhanyũkĩte. Amen. Twĩ hamwe. Na hinya ũyũ umanaga na kũmenya Ngai. Ũkĩhoya rĩ, nĩ gũtuĩkĩte Ngai kana the Holy Spirit nĩ akũguũragĩria kĩheo kĩrĩa Ngai akũigĩire kana maũndũ marĩa Ngai akũigĩire. Koguo Jesũ agĩthiĩ akiuga he bata niĩ thiĩ nĩguo ndĩmũtigĩre Roho Mũtheru, nĩguo amũririkanie maũndũ ndĩmũbundithĩtie, maũndũ ndĩmũigĩire, na maũndũ ona inyuĩ roho cianyu citangĩhota gũtambũra. And so hena a promise that is there for those who turn their face up and look at God. Nĩguo ũthiũ wanyu ũgathambio, thithi cianyu cigekĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo theri, nĩguo ona andũ makuona rĩ, onao makagĩa hinya. Because there is hope in the calling. Jesũ rĩrĩa aragia ũhoro wa parable ya the sower, akiuga he mũndũ ũthiaga akahanda, ũgacoka gũgoka nyoni, ũgacoka kwĩ mũndũ ũthiaga nĩ ũndũ wa maũndũ ma thĩ, kiugo gĩgacũkwo kana gĩkahihinywo. Nĩ kũhihinywo? Gũitwo because of the cares of the world and the deceitfulness of riches. Njĩra ici cia gũkũ thĩ nĩ cirĩ maheni, nĩ tondũ maitho maku marora na gũkũ thĩ, ũkuona ng'ani ena gĩkĩ, ũkuona ũyũ ena gĩkĩ, ũkuona ũcio nĩ arathire, ũkuona ũyũ nĩ arokire, ũkaheneka. Ũkauga aca, kendo magame kũu, menye gũkũ gũthiaga atĩa, kĩangerere hau, menye njĩra ĩno ĩthiaga nakũ. No he njĩra iretwo highway of the upright. The Bible says there is sound wisdom for the upright. Sound wisdom ni gũkorwo na meciria. No kũndeithia hau. Sound wisdom. Gideon. Proverbs 2:7. Thimo igĩrĩ. Mũhari wa mũgwanja. Andũ arĩa arũngĩrĩru nĩ amaigĩire mũthithũ wa ũũgĩ mũkinyanĩru. Andũ acio me na mĩthiĩre mĩgima atũraga arĩ ngo yao. Highway hatirĩ matawa marakũrũgamia, ũgũthiĩ ũthiĩte. Highway hena ũũgĩ wa gũikara na meciria maku me sober, mategwĩciria maũndũ maragũthumbũra. Koguo he bata tũrorie thithi citũ igũrũ. Chaplain Mary nĩ arauga there is a great crowd of witness. Kwĩna andũ marakũhũrĩra makobi ũthiĩ na mbere. Kwĩna andũ, there are people who are cheering you on. Because they have made it. It's called the triumphant. Nĩ arĩa marĩkĩtie wĩra ũrĩa marutaga gũkũ thĩ, na nĩo acio makoragwo hũrĩa magĩkwĩrorera. Nawe nĩ ũbataire gũkorwo onawe ũroretie maitho na kũrĩ igũrũ. Ibuku rĩkauga atĩ Jesũ nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa gĩekĩrĩtwo mbere yake nĩ agĩire hinya kũhotana na maũndũ marĩa ageragĩrĩra. So ona ithuĩ he hinya thĩinĩ wa kũmũmenya, ũbataire gũkũtũhe hinya kũmũmenya. Daniel,
tuthie Daniel. Danieli, ni Daniel kana Danieli? Danieli 11 muhari wa kana muhari wa 32. Kwa mundu eciragia ni akewe nginya anje gugithoma. But I bless the Lord. Na njĩra ya wara nĩakahenereria andũ arĩa matirikĩte kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtheru, no andũ arĩa moĩ Ngai wao nĩmakeyũmia na marũe. Koguo hotathomana gĩthũngũ, those who do wickedly against the covenant, he shall corrupt them with flattery. Meciria maku angĩkorwo marorete gũkũ thĩ no ũkaheneka. Flattery nĩ he ũrĩa mwanake mwĩthĩ athiaga maũndũ-inĩ ma thĩ agaflata na indo cia thĩ na irĩtu kũmahenereria. Rĩu he flattery ĩno ĩrerwo haha, acio mũrorete maitho manyu gũkũ thĩ no mũkahenererio, nĩ mũgakora muone indo ici nĩ njega gũkĩra ici, no mũkaheneka. There is flattery in the things that belong here on earth. But people who know their God shall be strong. Koguo kwanjagia na kũmũmenya. Waroria maitho maku na igũrũ, no nginya ũgaheo hinya, no nginya ũkũgĩa hinya. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩroria maitho maku na igũrũ wage hinya and carry out great exploits. Waroria maitho maku na igũrũ nĩ ũkũgĩa hinya ũcio ta Jesu rĩrĩa ahotire kũrũa na maũndũ ma thĩ. Koguo he hinya ũkoragwo thĩinĩ wa kũmenya Jehova. Amen. Inyuĩ nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mũhoyaga rĩ, kwĩ mahoya Ngai amũcokeirie. Amen. Kwĩ mahoya Ngai amũcokeirie itiguo. Koguo kwĩ hĩndĩ mũroragia thithi cianyu igũrũ na mũgeta na agacokia. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo nĩ ũgũcokia meciria maku na thĩ. Angĩkorwo nĩ ũcamĩte wega wa Jehova, nĩ tũikarie thithi citũ he Jehova. Let's keep our eyes on the Lord. Philippians chapter 4 verse 17, verse 8. Filipi 4 muhari wa 8. Gerekia. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, kũmwĩra atĩ mwĩciragie maũndũ marĩa mega na marĩa mangĩgathĩrĩrio, maũndũ marĩa mama, matĩĩku, ma kĩhoto, matheru, ma kwendeka, ona ma gĩtĩĩo. Maya nĩ meciria ũbairwo gũkorwo wĩ namo. Maya nomo meciria ũbairwo gũkorwo namo. Brethren, whatsoever things are true, maũndũ mama. Reverend Day nĩauga kĩndũ kĩama, gũtirĩ kĩndũ gĩkuũ kana ndaimono kana kĩ gĩtibairwo gũkwehereria he wendo wa Ngai. Mau nĩmo meciria ũbairwo gũkorwo namo. That is the sound wisdom. Ũcio nĩguo ũũgĩ ũigĩirwo andũ arĩa a kĩhoto. Atĩ gũtingĩkorwo atĩ ngũgerera haha nyone aca, nĩ ngũiga maitho makwa marorete Jehova,
maitho makwa macũthĩrĩirio ũyũ wanjĩtire, maitho makwa macũthĩrĩirio ũyũ ũheaga hinya, nĩ tondũ hau nĩho I get my honey. Amen. Hau nĩho ũũkĩ wakwa umaga. Nake Miss Mary ainauga atĩrĩrĩ, nĩ ngũnyotera kiugo kĩa Ngai ta thwariga ũrĩa cinyotagĩra maĩ. Amen. Koguo hena instructions tũhetwo cia gũtũiga kana gũtũteithia gũikara maitho maitũ marorete na igũrũ. Whatsoever things are true, whatsoever things are noble, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatever things are lovely, whatever things are of good report, if there is any virtue and if there is anything praiseworthy, meditate on these things. Koguo, maũndũ mothe ma thĩ he bata tũmeherie meciria-inĩ. Na maũndũ ma thĩ nĩ marĩkũ? Na andũ nĩ mamoĩ mũno. Maũndũ matarĩ ma praise. Hatirĩ bata o mũndũ kana we ũgathiĩ ũkera mũndũ ũngĩ maũndũ matarĩ ma bata. Nĩ tondũ there is hope in you. Gĩthithi gĩaku gĩbairwo gĩkorwo kĩihũrĩte maguta, gĩkaihũra ũtheri, nĩ ũndũ warĩria mũndũ ũyũ ũhoro wa maũndũ maya nake akagĩa hinya. No angĩkorwo maya timo maũndũ me ngoro-inĩ yaku-rĩ, you are filled kana wĩ thĩinĩ wa maheni kana wĩ thĩinĩ wa thĩ ya ngoma. Tinie ndauga Biblia. Mathayo 5:7. Ikana mugwaja kane tabata hau ha kunyotera. Blessed are those who hunger. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled. Kuigi ũgĩthoma tondũ translation nĩ nyingĩ ha thimũ-inĩ yugaga arĩa manyotagĩra indo ici kana arĩa mendete Jesũ ũrĩa mahũtaga. Koguo angĩkorwo kĩroko wokera wĩ mũhũtu ũgathoma Biblia. Thaa ithatũ ciakinya waigua wahũta ũgathoma kiugo. Thaa 4 ciakinya waigua nĩ ũrabatara cũrũ ũkathoma. Thaa 6 ciakinya waigua nĩ thaa cia ranji ũkahoya. That one did a number on me. O rĩrĩa wahũta wĩciragia maũndũ ma Ngai, wĩciragia Jehova, thomaga kiugo nĩguo meciria maku maihũre things of good report. Tondũ ti wega kũrehera andũ angĩ riboti ĩtarĩ ya kũgathĩrwo. Nĩ tondũ there is hope in you. Jesus had hope in you. Jesus had so much hope in you that he laid his life down. Aigire muoyo wake thĩ akĩmenyaga aya nĩ ndameherania na maũndũ ma thĩ nĩ uu-rĩ hena mwĩto megũbuatĩrĩra. Ndũkaheneke nĩ maũndũ ma thĩ, ndũgathikĩrĩrie maũndũ ma thĩ. Politics, ũrĩa kũrathiĩ na gũkũ, ũrĩa kũrathiĩ na kũrĩa.
nĩ tondũ maũndũ mau mothe tũngĩcoka harĩa Daniel macindagwo kana they are suppressed by those who turn their face to the Lord. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtweherania na wendi wa Ngai. No angĩkorwo we nĩ ũrehera-rĩ, ũgekora wĩ kũrĩa Highway 31 wetereire itawa. No nake Reverend Day ndege-inĩ athiĩte. Amen. Rĩu twamenya atĩ ũmũthĩ he highway twĩtĩirwo. There is a highway of the upright. There is sound wisdom for the upright. He indo cigĩirwo arĩa maroragia thithi ciao na igũrũ. Koguo ũmũthĩ kuumanagio na ũmũthĩ hatirĩ gĩtũmi kĩngĩtũma tũroragie thithi citũ na igũrũ na thĩ kũrĩa kũihũire maheni and the flattery of the evil one. Gũkũ kũretwo nĩ kwa ngoma, because there is the one who rules here. No ithuĩ tũrerwo gwĩciria maũndũ marĩa me igũrũ. Amen. Nayo nĩyo ndũmĩrĩri hetwo ndĩmũrehere ũmũthĩ. Na ngoro yakwa nĩ ihũrĩtwo nĩ gĩkeno nĩ ũndũ wake. Akamũririkanaga na akamwĩkaga wega na amũhe hinya thĩinĩ wa kũmũmenya, nĩguo tũmũtũũrĩre, nĩguo na ithuĩ rĩrĩa tũkarĩkia wĩra ũyũ tũgaroraga arĩa magakorwo gũkũ thĩ tũkĩmahũragĩra makobi tũkĩmenyaga o nao nĩ megũcinda. Nĩ tondũ wĩra ũrĩa we ũraruta hena arĩa magakorwo makĩrĩa nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte. Koguo ndũkanakue ngoro nĩ kũruta wĩra wa Ngai. Amen. Amen. No wĩtagwo mercy. How many mercies do we have? Wĩtagwo mercy. Wĩtagwo mercy. Kwĩna mũndũ wĩtagwo mercy? Okay, please. Hena njĩra Ngai agũthondekeire na njĩra ĩyo ĩihũrĩtwo nĩ thayũ. No he bata ũikarie maitho maku hau, ndũkarore mwena ũyũ kana mwena ũyũ. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri Ngai ahe njĩra ngwĩre. Amen. Amen. Yes, Miss Alice. Ũmũhoere. Miss Mary, nawe hena nĩ njĩra inya no cio nĩ ciratinda cigĩthiũrũrũka. He bata ũrorie maitho maku na igũrũ
na waroria maitho maku na igũrũ, maũndũ nĩ mathiaga makahorera. Amen. Amen. Twaharũke. Nĩ thengio Baba nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku. Nĩ thengio nĩ ũndũ aya wĩĩtĩire thĩinĩ wa ngoro yaku, ũmendage na ũkamaigaga thĩinĩ waku. Ndahoya ũrotũma makũrorage, ũrotũma thithi ciao cirorage na igũrũ kũrĩa hinya wao umaga. Ũmahe ngoro ya gũkũmenya na gũkwenda nĩguo magũtũũrĩre thikũ ciao ciothe. Ndarathima andũ aya othe na kanua gaka na kiugo gĩkĩ ũhete, because your word does not come back to you void. My Father and my God, may you do them well, may you keep them. This I pray in Jesus' name. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Mũgĩe na wiki njega na Ngai